Dawa kwa sababu nakupenda sana. Yes, bina. Ya nakaa hivi nafikiria naweza commit Suicide. Ile waho commit. Yes. Itangwa suicide. Niguo arera Sabina. Na hiyo ni threat. Ĩkoragwo ĩ threat thĩinĩ wa wendo. No nginya ũke tũikaranie rĩu. Na waga gũka ũmenye wĩna cira mũritũ. Wakorio muoyo wakwa. Ũkorio muoyo wakwa. Happy. Ĩ threat. Ah, rĩu matiguaga rĩu. Aca. Aca. Atĩ mũndũ ĩtarĩ waigua atĩ mũndũ araugire nĩ akwĩita nĩ ũndũ wa mũndũ, ũkauga rĩu ndiũĩ handũ hakue nĩ ũndũ wakwa. No thaa icio no ũkĩaragĩria mũhiki, by the way, ũkarĩria ona mũtumia waku, nĩ ũkũmwarĩria. Mũkĩaria ũkaigua ndarĩ handũ, ndarĩ kĩndũ araigua. Aca. Ah, ũrĩa ona atira mũtwe, aigua kiugo mbeca, ũkona atira mũtwe kũmenya kĩu kĩarora nakũ. Ũtinda ũkĩmwĩra atĩ thireti ĩyo atĩ no wĩite angĩgũtiga rĩ. Aca. Ona maũndũ macio ona ndigwĩciria nĩ matũraga. Aca. Aca. Rĩu na andũ nĩ ndona nĩ akenu. Ĩĩ, maraiga matirĩ na ũru kidogo. Ĩĩ, na nĩ marakiuga rĩu, if tell your cows if they don't behave normally, this FMD will treat them abnormally. Ĩĩ. Because the guy is there. Yes, he's there. Yeah. Na nĩ gũkoragwo na a lot of canvassing, by the way. Na changes ici rĩ, ũrona thĩinĩ wa thirikari rĩ, he kũrĩa ciorotereirio. Ĩĩ, ndũreciria atĩ no just changes. Ati atĩ nĩ CV iro mũndũ andũ maraingĩria Aca, CV. hapana, ndũgecirie atĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo etagwo Mwaũra kana aretagwo atĩ wa kĩrĩa Wa Ngirigaca. Wa Ngirigaca. Ĩĩ, Mwaũra. Ĩĩ, ũyũ warutwo kũu ũkaigua twarwo kũna rĩ, hekĩrwo mũndũ mũna rĩ, there are objectives to be achieved. Na kwĩna nginya nyamũ ĩrĩa twetaga appraisals cia gũkorwo ikĩruta wĩra. Na no nginya na let me tell you, nĩ gũtuĩragio maũndũ maingĩ mũno nĩgetha andũ aya matuĩke nĩ mafixwo ona thĩinĩ wa thirikari. Na kwĩ andũ, by the way, na rĩrĩ ona kũngĩthiĩ atĩa, ĩĩ, especially ĩno ya mũgathe rĩ, ai, no metereire ta mũrathe witũ rĩ, gwĩcia mũrathe rĩtwa rĩake rĩgwetwo, ũkaigua, "Hebu toa zile video za mũrathe." President ake huyu anastahili kuwa jela huyu. Toa zile video zake alikuwa akijiongelelea. Toa hizo. Ah, mũrathe thirikari-inĩ ĩno ndangĩona kanyamũ, ndangĩona kĩndũ. Ah, ndawezi. Na rĩngĩ ndwakĩona Gũtirĩ. mbere ya Jeremia akĩona Gũtirĩ. Gũtirĩ. na Polycarp Hinga. Ah, gũtirĩ. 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 Matingĩrũ makĩona. Matingĩona. Njamba icio citũ cia Ah, rũrĩrĩ. njamba icio ithatũ. Mũndũ ũgwĩtwo mũrathe, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kĩoni, Jeremia Kĩoni, mũndũ ũgwĩtwo Polycarp Hinga. Ah. Matingĩrũ makĩona. Matingĩona thirikari-inĩ ĩno. Koguo nĩ raithi Kalonzo kuona gĩtĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno gũkĩra mũrathe? Mũno mũno. Kaĩ mwana ũcio witũ kaekire thirikari ĩno atĩa? Kalonzo na ndirona tangĩthiĩ mũno. Ũhũ. Kalonzo. Kalonzo. Ah, Kalonzo ndirona tangĩthiĩ mũno. Ebetherie 2025. Ĩĩ, ũtamũiguĩte kũu thĩinĩ. Gĩtĩ kĩa nja mwaka kĩa nja hihi. Ĩ, nĩ kĩa foreign exam, ũkaigua tu kĩndũ kĩerwo foreign relations. Ĩĩ, ona kũu ũguo. Ĩĩ, anga nĩ ũndũ wa kũdeal na Ethiopia. Na macoke magere nĩ marenda inclusivity thĩinĩ wa thirikari. Na ti wega kũmũkipa ya indo ũguo. Ĩĩ, tondũ mũndũ ũcio nani rĩkenaga rĩrĩa ahetwo tũũndũ tũu. Mũrathe marekereirie atuĩke ya indo ũguo nĩkĩ, atĩ mũndũ wĩtana tũgege e thirikari-inĩ rĩu, mũrathe outside? Ah, mũrathe ndangĩona kanyamũ thirikari-inĩ ĩno, mũrathe. Ona tokũrora rĩga rĩu acio marangweta nĩkĩ, Ngai? Ona nĩ ndingĩmũhe. Maiga atĩ acio mara Ndokorwo ndĩ thirikari. Marangweta nĩkĩ, Ngai? Reke mũrata ũcio witũ aikare hau arĩ, ambe athũkũme ahoreire rĩ. Ah, thũkũmagĩra nĩ akũrire. Ũ. Arutaga wĩra kũ? Ũ. Jubilee, na gũtigĩrĩ kĩndũ kĩonekaga kũu. No ithuĩ ndacokeirio Jubilee. Ndacokeirio. Ndacokeirio nĩ igoti. Arĩa kĩndũ gĩtarĩ magũrũ. Arutĩtwo nũ? Nĩ Sabina na ũrĩa Na kega. Na kanini kega. Na kanini kega. Matigire makua nginya itĩ cia ngari ĩyo ĩtagwo Jubilee. Ena aikarĩire gĩtĩ kĩa ndereba no ndĩrĩ magũrũ na ndĩrĩ na itĩ. Ndĩrĩ na itĩ, ona injini nĩ ndautaga ĩrata makũrire nginya injini andũ acio. Yarĩ thiu makĩnengera Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Mũrathe. Na mũrathe. Na mũrathe. Ĩĩ. Na Polycarp. Na Polycarp. Ĩĩ. Mũnene, he mũndũ wĩtagwo Jeremia Kĩoni. Ĩĩ, na mũndũ ũcio nĩ he's a Mũndũ ũcio leader. is a leader na nĩ akoretwo gũkũ, he's very vocal, by the way. Ĩĩ, Ona gũtindĩka maũndũ makĩrĩa no atindĩke tondũ mũndũ ũcio ndakiraga. Weka hizo video zake hapo. Ĩĩ. Tumesema Huyu ni yule alisema Ruto must go. Huyu anastahili kuwa jela. Na task force kana andũ arĩa makoragwo marigicĩirie president makwethaga mũndũ atĩ kana no aingĩrio cabinet-inĩ. Agoka no atonyio kabineti-inĩ. Akamona nĩ amwona. Au ni ule mtu wa sufuria alisema Ruto must go. Huyu anastahili kuwa jela. Ndakwĩra. Murkomen. Eh. We Murkomen. Unaona au tunasema hao? Au tunasema hao akina Murathe, akina Jeremia Kioni, hao watu waangalie sana. Waangalie sana. Sasa nimekupatia hiyo kiti wewe, sasa Patia hiyo ufanye hiyo kiti, kazi. Wewe fanya hiyo kazi. Unajua na Murathe iguite Murkomen hau ri. Murathe rĩu ona no athame. Iguite Murkomen ya interior. Interior Murathe no. Andũ wega wake nake nĩ cuma ya tene. Atĩrĩrĩ, twĩgũthekethwo nĩ gacuma kanini, na tũtirĩ tha tũcuma tũtũ tũnini. Tũtikũrora mĩaka ya mũthuri ũcio witũ, mũrata ũcio witũ. Rĩrĩa ahurũkire hau anyue makarani, nĩ makarani kana nĩ makereni? Ahorere na akire rĩu. Ndakwĩra Enjwo. Ndakwĩra mũndũ nĩ raithi mũno ũigue Karanja arĩ thirikari-inĩ ĩno itũ. Tũtathiangĩte. Ũkĩra Mũrathe. Kame, ona ndakira ndũria atĩrĩ, kame gũkĩoyaga. Angĩkorwo matingĩoya Mũrathe. Rora risi-inĩ ĩyo twarie ũhoro wa ma biũ. Nĩ harĩa ũkiraga ũkoria atĩrĩrĩ, ng'ani atigirwo atĩa? Ũngĩrora risi ĩno ĩyo wega rĩ, rora, ũrore andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Jubilee. Namba nene. Mũtahikagwe. Ri Kinyanjui. Kabogo. Kabogo nĩ Tujibebe. Atĩrĩrĩ, kambĩtie kũ? Arĩ Jubilee. Atarĩ Nĩgetha kũma- athiĩ Tujibebe. Yes. Ndume hau. Yes. Ndũkende Ruto Mũrĩithi. Nake arĩ o kũu Jubilee. Kaĩ thĩinĩ ngurubu ĩyo, thĩinĩ wa ngurubu ĩyo nũ ũtigarĩte? No, no Mũrathe witũ. No Mũrathe witũ. Mtu anastahili kuwa jela huyu. David. Tondũ ngurubu ĩyo rĩ. Ngurubu ĩyo na githĩ ndakĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ hau. Yakorwo arĩ hau ũguo. Tondũ arĩ thĩinĩ wa, Ona no kwangĩranĩirwo gaka ke KRA rĩ. Gatĩ kau. Angĩrakĩnairwo gaka ga KRA. Ona no athondekerwo Mũrathe, no athecithie nyamũ ici biũ. Athondekerwo kanyamũ handũ hau ũguo. Athondekerwo kanyamũ hau nĩgetha rĩrĩ. Ona tiga nĩ ithuĩ twamũgweta rĩ. Nũ ũkũririkana, nũ ũkũmũririkanaga? Gũtirĩ. Tondũ nake ndũĩ nĩagĩkirĩte. Okira, o nĩ kwe, ndũĩ no nginya ũkire ũkĩenjwo, ndũngĩrĩra. Ningĩ nĩ wendaga ũgakira tondũ warĩ kwĩ andũ mangĩkũigua mũraria atĩ, augĩte atĩa ta etha clip ĩrĩa ĩigĩte ona. Kana kaũndũ augi, erĩga gũkanauga. Etha clip, etha clip ĩigĩte ona. Unfortunately ethwo, Honorable David Mũrathe. Kĩrĩa ya mbere ekaumĩra. Ekaumĩra. Huyu mtu anastahili kuwa jela huyu. Hii maneno alikuwa anatoa wapi? Anaongea tu. Ũrũkũ mwana amũgeithie na amwendithĩrie Christmas njega. Na mwaka mwerũ na irathimo cia Ngai. Aga, na erwo akũrengire cibũrĩ tondũ gũtironeka ta ĩngĩruma kerĩ. Kũringana na ũrĩa thirikari ĩno ĩratwarithia maũndũ rĩ. Mũrathe ndaroneka ta Angĩtwĩta harĩa kanyeki-inĩ no tũgũthiĩ, twarangie. Arĩ na hinya ũcio rĩu. Arĩ a Kenya. Arĩ na hinya ũcio. Ũguo aramũgeithie mũno. Ndakira ndona andũ acio othe rĩ. Namba nene nĩ ĩrĩa komandaga. Yes. No arĩ komanda wao. Namba ĩyo, acio me hau rĩu thaa ici mena Toki. Tiga arĩa rĩu arĩa angĩ merĩ makĩrĩ thirikari-inĩ rĩu ya UD arĩa makĩingĩrire. Yes. Aya mbunge arĩa magĩtonyete Aya UDA. tũraria ũhoro wayo, aya rĩu matonya thirikari-inĩ rĩ. Mũrathe ararĩ mũnene wao. Yes. Ona nĩwe wamanengeraga tigiti. Nyite na ũkarũgame. Ageithio mũrata ũcio witũ.